Ino ni barabara ya kuma Nyahururu guthie mwena wa Boimane gicigo-ini kia Oronjororoko kaunti-ini ya Nyandarua, na warora mithiire ya nduthi hamwe na ngari ti mirungireru indi irathie ikiyunaga niguo kweherera marimo gwati maria mari barabara-ini ino iri ni ya makiria ma kilomita 19. Kuringana na matereba ngari aria turaraniria nao ni ati makoretwo makiinyiririkana njira nene o ati macungiriirio kuongerera marihi ma ngari kuri athii kuona mahuthagira mathaa maingi niguo gukinya tauni-ini ici cieri ni undu matingihota guteng'era magithema ngari ciao guthuka na makiria tondu no ngira muthii kana ni utuko kana ndagika cigana ni ukunina mathaa maingi muno gigatuika ni ugukinya ni undu wa condition ya bara ino ngari cikuma nginya Nyahururu tubati gukorwo tukiriha ciringi 50 no riu turariha ciringi 100 na no handu ha distance nini no nyingi ni twaera atiriri ngari ici ona ciathondekwo ciaringa marima meri matatu haha igatuika cuku nginyagia na nduthi kiria mundu athukuma kirathirira barabara-ini. Atwarithia nduthi nao maratutariria mitino barabara-ini ino ikoretwo ikioneka oro muthenya, ndeto iria itigite aingi ao mari cionje na wari angi makiurwo ni mioyo yao. No mathina maria tuonete barabara-ini ino ri ni maingi muno na o muthenya otoguo mundu muthuri ungi akugite o muthenya gutiagaga accident na ringi accident icio ciekika ri gutuika ringi ni andu a nduthi kana andu a ngari mena thina no tiguo nie ire ingiuga ni atiriri tutiukiraga guthurana ati niguo andu acio moke micii itu matuteithirie micii itu tumathuraga matuthondekere indo ta barabara thibitari kana thitima na mai na security. Riu kirio giturita andu anini kana mbeu njithiri katukaiguo no niguo kwena mathina ma nginya corona gutire mbeca ni ngaraji na ki. Oho ningi maugite makoretwo magitara hathara nene kuona mbeca iria mathukumaga nyingi ciacio makoragwo magicierekeria kuri mabundi kuona ngari cia oro undu umwe na nduthi ikoragwo igithuka mahinda kwa mahinda. Irima ni iratuika cuku ringi ni twikire thibiringi ringi ni twikangire uguo tutugithigathira tumarima tu no tukene muno ona no ni turahire hathara muno especially kungiura no nginya urithie garage to muthii ucio no nginya atubatubio koguo ni tukorwo na thina muingi muno. Arimi mwena uyu maruigo na gutire umithio makoretwo makiona kuma urimi-ini wao kuona gutire ngari nene cietikagira kumakuira merigo na iria cietikira kumakuira makamarihia mbeca nyingi ona makiria. Ithuĩ turi arimi a waru turi arimi ni kumaga mbao ni kumaga miti ni tulimaga nginya miti twendagia nginya iria no indo cia kumiria barabara ya kumiria indo icio ciothe ndikoragwo njega. Riu mwihoko wa muingi uyu ni ati kiriro kiao ni gigukorwo gikiiguo ni thirikari na makorwo magithondekerwo barabara ino itemi-ini ria gutigirira ati matinakorwo magitangika ringi. Handu-ini ya Kameme TV kuma barabara-ini ya kuma Nyahururu guthie mwena wa Boimane gicigo-ini mbunge kia Oronjororoko kaunti-ini ya Nyandarua, ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.